Ria wale First Lady Mama Ngina Kenyatta ne umukanetie iguru rĩgiĩ kĩrĩa agwetete ta ũteti ũtarĩ kĩharĩro ũrĩa ũingĩrĩtio maũndũ megiĩ ũrĩhi wa magoti. Akĩarĩria etĩkia hĩndĩ ya igongona rĩa kũhingũra kanitha wa Tewa mwena wa Mpeketoni kaunti ya Lamu, Mama Ngina nĩ agithĩtie kĩene ũteti ũrĩa ũingĩrĩtio ũrĩhi-inĩ wa magoti, akiuga nĩ ũteti wa maheni ũrĩa ũrahũthĩrwo nĩ ateti kwĩharĩra ngumo ya kuonekana ta mararuta wĩra. Mama Ngina augĩte hatirĩ bata wa gũthũkĩria andũ arĩa angĩ marĩtwa na njĩra ya magwetania kwaga kũrĩha magoti, kuona kũrĩ na mĩtaratara ĩrĩa thirikari yagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra gũkinyĩria arĩa matarĩhaga magoti, ona kana mĩtaratara ya igoti handũ ha kũhaka arĩa angĩ ndoro. Reke rĩu tũigue mĩario yake. Baada ya kula akatoa kikombe akakushukuru. Lakini yoyote ya kuzungumza bila maendeleo yoyote haina maana. Nasikia mengine inasemwa ati wengine hawatoi kodi, hawatoi nini, wanatakiwa kulipa. Lazima hiyo vitu yako itashukuliwa, itauzwa. Si ndio hiyo sheria ya serikali? Kwa hivyo hakuna haja na ile laini ya kufanya kazi hiyo iko. Hakuna mambo ya ati kuharibia wale wengine majina na nini hivi na vile, na hiyo sio kweli. Na watu wanajua hawasemi kweli, wanataka tu kusema ndio wasikike, ati wanataja majina na makampuni. Walipe nini hii hiyo